Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na gutwamukira na gututhikiriria kiumia giki tuthiite na mbere na kurora horo igie cervical cancer kana cancer ya nyũngũ ya muromo wa uciari wa mutumia, na niyo turerwo January ino ati ni awareness month yayo, na tukerwo atiriri prevent, screen and also create awareness ni ruhonge rwa WHO. Na rugo twina Dr. Kinuthia Njenga kuma St Peter and Nan Medical Center kure gwena wa Local Level 4 Hospital, na dagitari ororegi ngatho ni tondu wa gutikira gututhomithia. Asante sana na ni ngatho ni kunjita orege. Yes. Good. HPV virus. Yes. Human papilloma. Yes. Ni muratwira ni rahusika muno makiria hari uhoro wigi gutambia murimu wa cervical cancer. Na rukiria ni kiradigithia ni atiriri inywe thuri ni inywe carriers. Ithwe ni ithwe turamia mukira. Niki gigutuma haha thiuwe na human papilloma virus gacoka ningi ngaigwa mukiuga atiriri T level ciothe tarujigwa mukiuga 35 31 aga 1 2 ni mithemba iriku na ni uriku ngigwatania cancer hari mutumia cervical. Very good. Nyambe juge atiriri human papilloma virus na njokie ngatho ni kunjita rigi ni virus ikoretwo studiedwo muno tondu gitwiria vaccine igikajia 20 years ni kuga ino by 1980s ni ajitie kurorwo because of concern. Na ikoragwo a subtype nyingi, actually ni almost 100. No iria of importance ikoragwo ari ithatu, ni hako 11 ni hako 16 na 18. Na nikio wonaga ona vaccine iria irathecwo ithecagwo at least issue of importance. Na reke tuge human papilloma virus to cervix andu aitũ matuthikiririe mundu mangionana kimwire njira ya sex na mundu rumia korwo na HPV kana human papilloma virus ni agiaga cancer ya njira ya kioro, kuga nginya athuri kana arume aria marekohorwa geizi mundu raregirwo ni Trump no magie na uru ao ri gutire pap smear ya njira ya kioro, so kaingia mamenyekaga na manyeka magikua neo eno mumetaga eno cancer kana rectal cancer ukaigwa no ticio the ikosagwo nio ni wega twire andu aitu no ingikorwe kosetwo ni HPV ire ngi uragite andu muno na ithiete andu muno ni throat cancer tondu wona oral sex mundu angikorwo ena HPV ethie mumero ikosaga throat cancer na so ni ukaga anywhere. HPV ri ona ni rehaga batata so hari ino virus iria ithatu njuru niko sirinya 11 16 na 18 na that one no iria njuru pio iria rehaga cervical cancer ni subtype 16 and 18 na icio nicio iria ona iria ajitie vaccine ya mbere nicio cialoretwo riu kiria vaccine ireka irageria kuongererwo ndari iria ikuo ni kavaga 11 16 ni kavaga 18 ni kavaga 31 iria ciongereirwo guo iria ingikate ingirehe murimu ucio. Haya ni tigwa maita maingi Dr. Kinuthia Njenga mukigwetwo horo igi immunosuppression na maita maingi mukoragwo mukiuga ati uhoro wigi andu aria mere yao ndire na hinya ucio wa kwigitira mirimu na ni mukoretwo mugitwira atiriri HPV virus no ihurwo ni mwiri wa mutumia ihita ringi mwiri wa mutumia ukuremwo ni kumihura hau na hwatia riu harehaga thina tondu one tugaga most 1810 atumia manona ke mwiriri at some point ne maingirana na virus ino atia koguo ti kwigita ati guoya documented ni riri kihoro na kwimenyerera muno cio tihoro na kwimenyerera ni gutugitira ni munyaka wa Ngai na kirathimo so manonana na virus ino na kio ingediagnose mutumia na cervical cancer kindu kiria therapy ndimuheaga ni kumwira atige kuona te mwaganu factors iria itumaga ringi murimu uyu wongerereke muno of course ni onekanite no ka document aria atumia manyua njohi na thigara mutumia wina immunosuppression angikorwo na dawa ranyua either autoimmune disease taria tuga lupus taria tuga rheumatoid arthritis akorege na HIV akorege na cancer akorege na maũndũ macio ri ni arusaga immunity na virus ino ni kenaga muno tugaga actually mundu wina mirimu iyo agirwo ni gwikwo pap smear maita meri mwaka atia akone arona na kimwiri after every 6 months tondu ni kuraga narua na ihenya rimwe rinene muno arume tondu ni nywe carriers za HPV no mahote kugiriririo nikio tuga good physical exam na mundu me tukamwira akorwo akirora hari mundu rumeri yoka ri igiaga tari to what ni tatu batata na igitie hianete kunene hari ikahiana tari nyeni iria cita cauliflower na so igionekana yagirwo ni kurutwo na yarutwo ri ni
igikara monitor tondu wards icio ni ciuka kaingĩ mũno no ni tugire na mũndũ tarĩ nayo no akona virus ĩno so na nĩ wega twambe tuge haha mũndũrũme wothe wana diagnosed na HPV kana na genital warts please ni agĩrĩirwo nĩ kũreke atumia arĩa kuonana nao future mamenye nĩ arĩ nĩguo mekage pap smear ti othe mekũrwara cancer no mekage pap smear niĩ gũkũ St Peter Nance Rwaka level 4 hospital zotigatĩra Dr. Kĩnuthia Njenga angĩkorwo gĩthomo nĩ kĩure na ithuĩ nĩ ũkũmenya tũrĩ andũ anyotu thank you very much na mũigua mũiganĩire mũno na karibuni sana thank you niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ũĩ atĩ rĩu ngeithi citũ na nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega.